Wago ifarita na turefarita na nyimbo cia kugosha mwathani na tugacokia ngatho muno ore gukwirite no gukorwo na akorino atongoria anene aria magakorwo mena igongona na ngacunga muhera ti muthenya wa rucio ni muthenya wa kiumia sade kumagia thaa 3 no maundu mau mothe ni megukorwo magitwira twina uri kwambiriria guoko gwakwa kuomotho haria twina sami nene. Hallelujah. Hallelujah. Ni ngatho mwiroreri we mwega. Na ke hau hage tukire na Reverend Timothy Kamau. Exactly. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hena mutagathi mwenzangu. Ndio. Uhoro wako. Bwana asifiwe. Wadaro. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye atukuzwe mwokozi Yesu. Atukuzwe kabisa. Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia higo ciothe. Yes. Tugacokia ngatho ni undu wa guka. Amen. Na no muguthi na mbere na gutuinira utugithiaga na mbere na hihi ni ngwenda twambiririe na Samine ne kuma mwena uria ndio ukorora kamera ino. Yes. O nigetha ukorwo kiariria ugeithie mwiroreri umwire umite kuwita gwatia na nigetha tukorwo tukiambiriria. Mwiroreri wa Kameme TV we mwega gitagwo Samine ne nyumite kuria Kimende na kune ku ndungataga na wira ndutagira guku Nairobi na ni ndakunyita ugeni thiine wa tabarira eno nigetha tukunyite ugeni wega tugakorwo nawe hamwe muthenya wa kiumia. Ni ngatho muno na hau hage tukirumirirwo ni Reverend Timothy Kamau nawe ukorwo kigeithia mwiroreri onake nigetha mukorwo mukimenyana. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa umuthi na ningugoca Ngai hamwe nawe ni tondu uria njitikiria njuke tukorwo twi hamwe nawe nigetha ngutangathire na ngumenyithie na nguririkanie uria Ngai ari mwega na ni tondu wa wega wake ni tugacemania muthenya wa kiumia nikio turi haha na hujagia guku iturera Nairobi kundu gwitagwo Kahawa West haria hetagwo Bima Road na ni nyendete Jesu muno. Amen. Zakari wadaro gutire irema Easter semanagia riu we guku na unyitete murongi wega biu tugacokia ngatho ndukigeithie mwiroreri mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we mwega ni urairie mwaki ni warahurwo wega ni Ngai. Riu thank you muno. Riu ni nani njitagwo Zakari wadaro hamuri wa kubutha ndi mundurume uguo uranyona mwathani akumio. Riu ningi ngakorwo ndi mukurino githomo ni gikimucambitie muno ati tukihikania ni kuroterwo na inyue mugakihangira mwathani arogoco. No njugaga ona twaroterwo tumia ciana ni kwihangira mwathani arogoco. Ungirora ihe ciakwa ihana biu rangi na iniuru mwathani arogoco. Riu tukire guku na undu wa gitumi gia gwitanira githomo kiu twina kio Nyayo Stadium na ikaro hau na hurira mundu umwe kana eri thimu mere akorino mayurie gwa Kameme TV gutiraroreka ni white ona uyu twahota kuha tutanainuka mwathani arogoco. Mauga ni mukunjitikiria njikire uguo no kiremba kindu tukwariria no mubuto mubuto no guo no tukwariria no guo discuss no ungikira mubuto wina mabiriri gucio no wega muno gucio no hau no to understand no turore hari ungitornya ni tukwariria horo cio na hihi we ni waroteirwo andaro reke tuge horo cio wa kuroterwo ni ugiaga andu muno no tariu ungiona mutumia wakwa ona ko ni kwihangira ndingihikitie muthaka ugu riu maundu maya we ni makingai kana we ni wona nete na mundu uria wakuroteire we niguo mugeragia guthondeka ta githomo gitu gigia corruption na no kimwe keigenyo iria nyingi mutuigagirira tondu uhoro wa mane ati ni kuhoyo kwa hoyagwo Ngai na Ngai akahoyo biu na akonania ati ugacoka ugakirwo we miaka yaku ya kuikania ni ikinyite niguo na Ngai akahoyo biu no kona ona nawe ukaigwa kweri hinda ni ikinyu riu ngigicoka ukionanio na dada na Ngai ni ahoyetwo ri uhoro ucio ugakigacira na reke ngwire tiga andu mathakaga andu acio twekaga uguo atene matiatiganaga tondu ni metikagia Ngai ari involved undu-ini ucio ni undu ucio riu ithuĩ tutikoragwo na thina na uhoro ucio na ni tuikaraga wega na ni tuwendete na ni uhoro mwega muno na hihi tugacokia ngatho na hihi no nyende gukorwo ngistambura dini yanyu ni koretwo ikioya ti uria kabere yahanaga hihi akorino manyitithanagio na thina na maundu maingi muno no thiku ici ni mukoretwo munyitanite na njira nene muno hihi ni mugeretie muno reke mundu akairagwo hari ageretie na mugagiuka nginya ngona riu nginya uria murekira ta riu uguo mucainite ni mukoretwo ni muthiete gikiro kingi na Ngai amurathime na ngwire wega to iguru turi uguo nginya na thiini ngoro thiini muhana uguo na nguthathaurire kiria gitumaga andu mone githomo gitu tagetanagio na mathina githomo gitu gitiarehirwo ni muthungu ni undu wanjiriirie guku undu
indigenous githomo gitu kiambiririe guku na maithe maitu makiambiriria githomo giki mari na thina muno tondu metwo ni Ngai kirimaini na merwo mahoere bururi merwo uria mari humbaga na maheo maundu maria marikaga na tira kana iyo in the 1920s niguo wewe mutangathi na ndirona we ni ukwaria muno na ingenda kuga atiriri tiga no githomo kumenwo ni undu wa gutuika identical ni kiramenyeka ri thina ndwari kwa Mukurino thina wari bururi-ini guothe andu othe ungiathire na nja kwirorera andu ni nguo ciekagirwo cia iraka andu ni mariagwo ni ndutu andu ni magaga gia kuria ona riu umuthi uyu kuri ona andu mena mathina ta macio mahinda macio marari hori ni undu wa muikarire uria wari kuo ri murimire uria wari magwo mahinda macio ri mugikuyu ari magairio cia gutura migunda ari magaikwa akaruma nduma akarima ngwaci ni kindu gigutura mugunda ti ta umuthi kwina irio iria cietagwo hot culture cirakura na ihenya irakura na ihenya no ungicoka ungiukire gicagi tondu nie ni witnessete ngona na maitho makwa ndi kamwana kanini itura ria gwitu rigiteithio na ti Akurino mateithagio makaheo irio ni thirikari marekera nguo iraka na ti Akurino marekera no ni tondu Mukurino ni ekirire kindu kina mwanya gukira andu aria angi acoke ekira nguo ya mwanya gukira mundu uria ungiri akaasociatwo kumenwo na thina no thina wari kundu guothe kuri andu othe Reverend ni ndirenda gukorwo ugitwira atiriri Mukurino ri rikoragwo rikimina ke kana riugaga atia niki kiu well Mukurino ri riumanite na kiugo kiari gia Kimiru na Kimiru tene kuringana na history itu ria turi nayo na gukurina ri ni ta gutharuma na Gikuyu tondu Akurino ni atharumi no igwa gutharuma ta tharuma hanini to gutharuma ni tatia ni nitakiwe gutharuma ile ndiri Mugikuyu ndagitharuma ndagitharuma gutharuma ri uri ukona tiga kora mbaca ikari korokire oro riu na thungu nawe gukurina ina nutshell ri Mukurino ri kana gukurina ri ni undu ucio kihoya kana hindi ria murandia na Ngai ugakorwo ni ure mundu ihurwo ni wega wa Ngai he moves ciukaga aya tondu ndui Mukurino ukaigwa mundu iga yani ukaigwa mundu ucio na Ngai ni maratwara nawe ukaigwa mugambo wa matuini no kaigwa wega no riu andu ingi ni mathia makiuga ati ni kuria ati Mukurino na tiguo ti ndungiuria na ni kone waituka ati mundu ni ekuria ati Mukurino waicokia ni Jesu o ria gukorwo kuriri mothe kenda wa 10 atiriri Mukurino ni mundu wa Ngai ora tutigutira tukiingira thiini no mundu ungienda kumenya horo ucio ri no hire kiremba na atonye kanitha-ini tumutware garu tumurutie horo ucio wega na hihi no tukorwo tukienda kumenya atiriri Akurino mari kanitha umwe kana ni kuri kanitha ta ici cia Kristiano tukiuga he gathoreki hena ki ni kanitha umwe kana ni kuri nyingi kegucokerie kiu na andu aria mohagaire mbari kiambiriirie gigithomo kimwe no ni tondu uria ui ona maundu maingi mathiaga magicenjagia magithie magigiaga na atongoria mwanya ugikora riu tondu hindi iyo ni hindi gikwambagiriria mutongoria uyu ni register gakundi karia athie nako gatuika ta kanitha wake uria ungi ni umagara nake ta mutongoria uria arutwo a Jesu merirwo umagarai moimagara nao ri mathire uyu agithamira njoro agithia thirikari ikimwira no nginyo register kanitha handu ha gucoka na kuria wari wa mbere makaregister kimwiri o mundu akiregister gakundi gake gagituika ta kanitha wake no riu thii kiria gitumite tuke haha ne tuhotete gucokaniriria gurupu icio ciothe makanitha macio mothe ma Akurino na under one umbrella body etagwo Gesasa General Conference of Akurino Churches Assembly na nekio ithuĩ twi national officials a gikundi kiu last year nitohotire kugia na githomo kinene muno Kasarani mweri wa 5 Akurino mayurite ku nginya andu makirigwo ka Akurino atari atatu tondu turaingi muno aya na riu ningi mwaka uyu ri nituracemania na githomo kiu kuria gwitagwo Nyayo Stadium Sunday no we have our national prayer day turehete makanitha mothe ma Akurino na to wa Gikuyu turehete nginya Baruhia na Jaruo iria ciohaga
iremba nĩ ũndũ ũcio nĩma ũguo waiga akorino nĩ tukundi mwanya mwanya nĩ makanitha mwanya mwanya no gĩkorino nĩ ndini ĩmwe it's one family nĩ one family tondũ hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie rĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa mũkorino nĩ aregete mũthũngũ na maũndũ maingĩ marĩa aregaga rĩ nĩ marĩa ma introducetwo nĩ mũthũngũ no rĩu rĩrĩa okire nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo watho na mũndũ thũngũ nĩ arenda ko identify kĩndũ gĩtagwo mũkorino kũrĩa akorino mathire Mũrang'a no mekwanjĩrĩirie harĩ mũndũ ũmwe kũrĩa akorino mathire Naikuru kũrĩa akorino mathire Eldoret kũrĩa akorino mokire na gũkũ Nairobi na mũthũngũ nĩ arenda ko ma identify ũguo mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ nigetha atige kũgiwo nĩ thirikari tondũ thirikari nĩ magire mũno na kũmanyita na kũmaikia thĩinĩ makĩgĩa na registration yao but it is one family nĩ ngatho mũno Sami na hihi Reverend no nyende ũkorwo kĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩremba gĩkoragwo gĩkĩmina kĩ kana nĩkĩ gĩtũmaga mwĩyohe kĩoko bas nĩ ngũgũcokeria kĩu na kĩu kwaca njokagia ndĩting'ũrĩtie ĩndĩ mũndũ ũraigua akeneire ũhoro ũcio mũno wa mbere kĩremba nĩ rũri rwa wĩtĩkio witũ na gĩthũngũ tugaga faith tondũ tarĩu no ngenywa na ndũngĩjĩta mũ CPK ndũngĩjĩta mũgathoreki ndũngĩjĩta mũ PCA koguo nĩ rũri is a symbol ya wĩtĩkio witũ wa gĩkorino tondũ ũkorino ti dini pase nĩ wĩtĩkio is a faith haya number 2 kĩremba nĩ gĩa gũtũma wĩtanio na ũhoro ũrĩa wĩ waguo ndĩrenda gũkũra tarĩu kũngĩingĩrwo haha mũndũ aingĩre oro ũguo erwo atĩrĩ tathi harĩ andũ a Ngai ndĩrakwenda ngĩũka harĩ na ti kwenda gwake andũ a Ngai agũka harĩa tũrĩ na ikare gatagatĩ either ikare gatagatĩ gakwa na nene kana gatagatĩ gakwa na Wandaro oige tarĩu gũkũ nĩ twĩtĩtwo andũ a Ngai mũno andũ a Ngai mwĩ gũkũ ona ũrĩa ũrenda gũtuĩka gavana wa Kiambu Waititũ akaga mũrĩaga andũ a Ngai tondũ atũkora na haha nja koguo rĩ number 2 nĩ gĩa gũtũma twĩtanio na ũhoro ũrĩa tũrĩ aguo number 3 nĩ gĩa ũthaka nĩ thũmbĩ ya ũthaka tarĩu narora wone ũrĩa twĩkuo nĩguo mwĩkuo mũno ona gũtirĩ mũndũ ũtonaga kũrinwa gĩtwo Biblia-inĩ gĩtũ kĩremba ni mũno ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 61 ũthome thĩinĩ wa Zakaria 3 nĩ ũkũigua kwandĩkĩtwo maandĩko mararia ũhoro wa ũthaka wa kĩremba in fact mũndũ wetagwo Joshua thĩinĩ wa mbuku ya Zakaria 3 herirwo atĩrĩrĩ aũrũngũire magigi macoke mamuhumbe nguo njega iria ikwagĩra mũno macoke mamuhumbe kĩremba kĩega mũtwe na njoke ngũririkanie handũ hangĩ Shadraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ maikirio na nguo ciao na magĩikio na makanjũ mao na nginya iremba ciao itianungire ndogo bana sifiwe rĩu nĩ wona rĩu Wandaro gĩtihĩaga kĩremba gĩtihĩaga nĩ mwaki Wandaro rĩ kũrĩ na andũ maumĩte anake marekĩra wega mũno no maragĩkĩra tũmĩgubuto tũmanyitĩte arabu karemba gagacoka gakai acio no anyu reke ngwĩre mũndũ wothe wohete kĩremba mũtwe na nĩ araumbũra Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wake kana nĩ kĩiru kana nĩ gĩtune kana kĩna marangi mothe matandatũ kana mũgwanja ũcio nĩ witũ acirongathia kĩohete nĩ tũroria tondũ githĩ ndiakwĩra tarĩu we ũngĩtua gũka no wĩkĩre mũbuto wĩna mabiri airĩtu mekĩrĩte tũkuo mena kĩremba tũkuo tũranyita ũguo mũndũ arona mwĩrĩ ũrĩa wĩcorete no ena kĩremba acio no wega onacio no aitũ ũrĩa mekĩte rĩ nĩ tondũ nĩ andũ ethĩ rĩ na maraikara gũkũ thĩ matiraikara atĩ garu atĩ maroimĩra nĩguo mũramathomithia kĩndũ gĩothe nginya nawe nĩ ũtuĩkaga influence ni environment mũirĩtu ũrĩa ngĩ university nĩ arenda gwĩkĩra ta airĩtu arĩa angĩ nĩgetha identify onao no ti kuga atĩ ũguo nĩguo kanitha ĩtĩkĩrĩtie no rĩu ningĩ rĩ tũtirarũa mũno na mehumbĩre tondũ nakĩo gĩthomo no kĩrathiĩ gĩgĩcenjagia ona nĩ kũgĩkĩra kĩremba ona wekĩra no rĩu rĩ reke ngwĩre ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ ciana icio citũ rĩ tũrakena ciĩ kanitha-inĩ cirĩ ũguo tondũ kaba me kũu handũ hana kũu nja na rĩu ningĩ nyongere handũ brother Timothy kũgwetete thĩinĩ wa nguo iria cierirwo ihumbwo Harũni nguo ciothe njĩri kĩremba nĩ kĩmwe gĩacio ũguo kĩremba nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai na arĩa manjirie gĩkũrinũ naigua metĩtwo nĩ Ngai makahoere bũrũri nĩ ũndũ ũcio makĩheo kĩremba ta rũri rũmwe rwa mũthĩnjĩri Ngai no akĩona magĩcoka gũkora nginya gĩkĩrĩkanĩro ndakuongerera atĩrĩrĩ ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ tumanake na age itũ hĩndĩ ĩrĩa tumanake rĩ kuma na kwarĩ na bell bottom na platform na mĩbuto yetagwo flare ona ithuĩ tũtia skipire that na kũrĩ aciari aitũ magĩtũkirĩrĩria at that stage mangĩatũteire nĩ ũndũ wa bell bottom matũte nĩ ũndũ wa platform
ona gwikira mifuta ya buria yekagirwo ibungo inyanya ikoha nginya nda na kimucibi kiho giekagirwo kiarie taki na gwicoka kiuma icio gwikaira tu cietagwo stretto uguo maundu macio mothe ni age ona riu ciana citu ri iragerera age ona nyimbo iria hihi reverend maraicira inwo koguo no cia kurinu ni cia nyunyua ni kwenda kuongera handu hanini njuge atiriri niĩ ta mũtungatĩri na tũrĩa tungatĩri haha tondũ tũkĩrĩ na nginya ciana tũrakĩra nginya mĩciĩ-inĩ he kĩndũ gĩtagwo gũtwarithia mwana o kahora ithuĩ niĩ hakwa ndiĩtĩkĩtie kũ indoctrinate na gĩkũ nĩ ta gwĩkĩra mũndũ mũthingi nona uta ũrĩa matuĩka wa ũndini no igua kĩndũ gĩtagwo taru sababu mĩrũgamo mĩritũ ya kĩndini kĩrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ gũtrain nĩ ũhũthũ gũtrain mwana arĩ gĩthomo-inĩ okĩte oro ũguo aikare wega ahane ta ithuĩ rĩu tarĩu tani he kĩndũ tangĩkĩra Wandaro he kĩndũ tangĩkĩra nĩ gĩkĩragwo nĩ Jakubu wake mũndũ ũgwĩtwo Sami he kĩndũ tangĩkĩra nĩ gĩkĩragwo nĩ nene wake no gũgĩthiĩ mahinda ũrĩa marathiĩ mathiĩte rĩ ũrĩkora mũndũ acenjagio nĩ ihinda ona he handũ hakinya tarĩu na he tũndũ wekaga na ndũngĩtũcokera rĩu na gĩthomo-inĩ no ũguo tondũ tũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkũma tũrĩkũmaga tũinaga rwĩmbo gĩthomo-inĩ atĩ roho umĩte kwĩ Jehova nĩ gũcokeria ũcokagĩrĩria no roho mũru ũhurunjaga o mũndũ na njĩra yake so twendaga kũmatũrĩinĩra rĩu hau marĩ tũgathiĩ tũkĩmarutaga ũkĩmuonagia tondũ no nginya ũkorwo na kĩrĩa kĩega nĩgetha wonie mũndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega no rĩu tũtingĩhota kũrutana ũhoro ũrĩa mwega tuoete ũrĩa mũru no anyita koguo na nginya nyĩmbo na mĩtindo na mĩĩkĩre ya maũndũ macio ningĩ he kĩndũ gĩtagwo trend tarĩu rĩ no nginya na gĩthomo gitũ gĩgĩthiĩ through cycles no nginya ũrĩa kwahanaga tarĩu ngũcokia mũgithi-inĩ kwĩna SGR mũgithi wa mbere rĩ ũrĩa warĩ kuo rĩ wakagio mwaki we ndwarĩ kuo nĩ ithuĩ twakĩrĩ kuo matukũ macio gwĩtagwo locomotive wathiaga wakanĩte ngũ rĩu thaa ici kwĩna ũngĩ ũretwo SGR gũkũ ũrathiĩ Mombatha na mathaa maigana ũyũ ũngĩ ũrathiaga na mũthenya wothe koguo na gĩthomo-inĩ rĩ nĩ tũthiaga tũgĩcenjagia ona nĩgetha tũhote nginya na gũtukana na kũnyitana wega nigetha tũhote kũ influence andũ arĩa mena gũkũ thĩ nĩguo na hihi nigetha tũtigakorwo tũgĩte kĩrĩa gĩtũrehire gũkũ nĩ ũndũ wa igongona rĩ no nyende tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hihi inyuĩ thĩinĩ wa kũhunjia dini yanyu kana rĩrĩa mũkĩenda andũ moke matuĩke akũrinũ rĩ mũthiaga nyũmba nĩ mũthiaga mahunjio nyũmba kwa nyũmba kana mwĩtaga andũ atĩa nigetha matuĩke akũrinũ bas mũhunjĩrie ũrĩa tũhunjagia rĩ tũtihunjagia ũrĩa wagĩkũrinũ tũhunjagia ũrĩa Mwathani Jesũ arutanire tondũ aigire rĩu nĩ twatuĩka arutwo wake rĩu tũtambũrũke thĩ yothe tarĩu niĩ no ngore nginya mbathi-inĩ ngĩhunjia no ngore nginya mũgithi-inĩ andũ ona aingĩ arĩa maranyona nĩ moĩ ndanamahunjĩria mũno mũgithi-inĩ rĩu ma Gĩthũrai ũgoka taũni ona ithuĩ nĩ tũthiaga tũkarũgama handũ na atungatĩri tarĩu kwĩ hĩndĩ njĩrĩga gũthiĩ harĩa Gĩthũrai ũkarũgama ũgakora hena gatutu kandũ mũkarũgamia ngari hau ũkarũgama hau ona ndũratinda ũkĩũrĩrĩria na ndũrĩ nginya kamero ũkarũgama hau ũhoro ũrĩa ndĩ naguo thĩinĩ wakwa gĩkorwo ndũngĩgucia mũndũ rĩ to nginya hoke ngita tondũ nĩ twĩtĩkĩtie koguo ithuĩ kĩrĩa ũrĩa twĩkaga tũhunjagia ũhoro ũrĩa kĩo kĩa Ngai kiugĩte mũkoragwo mũkuĩte iremba nigetha mũndũ ũhoro wĩgiĩ kĩremba rĩ ũcio ũkaga thutha tondũ ona twahunjĩria our primary goal nĩ kwamba kũruta andũ gwa caitani nigetha mũndũ na tayoka waigua ũhoro wa Ngai nĩ mwega watonya ũthamaki-inĩ rĩ ũgacoka kũrĩ moigaga atĩrĩ na nigetha andũ mangũrane tondũ ũrĩa ndĩrarĩ mũũru nĩ ngwenda kuohwo kĩremba rĩu tũgagĩkuoha tũgacoka tũkanjia kũruta ũhoro wakĩo na ikĩo igua Wandaro oiga atĩrĩ nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai nigetha ũtuĩke rĩu mũthĩnjĩri kũna na nigetha ũkũrĩkanage no nginya ũgĩtwarithio kĩrĩra ona gwa kanitha wa arata aitũ wa mũbea rĩ gũtikĩrĩ ũkatekisimo ũgakĩrutwo kĩrĩra ũgakĩkinyũkithio nigetha ũgakorwo na wĩtĩkio ũcio ũgakorwo nĩ waruma thĩinĩ waguo koguo tũrutanaga ũhoro wa Jesũ na ũhoro wa iremba naguo nĩ tuhanaga mũno kwanja na no kũrĩ wĩtĩtwo mũno nigetha ũigue na tũgũkĩhunjia barabara-inĩ tũrĩ na makanitha matũũra-inĩ matiganĩte koguo akwĩra atĩ nĩ agĩthiĩ akĩhunjagia ena kanitha kũrĩa ahunjagia ndĩna kanitha kũrĩa ahunjagia ena kanitha kũrĩa ahunjagia nĩ twĩna manyũmba twakĩte marĩa tũkĩhunjagĩria na mũndũ oka nĩetĩkagĩrio gwĩthoma na agakĩoherwo kĩremba nĩ ngatho mũno Tami na kĩũria gĩakwa ingĩenda gũkũria nĩ rĩrĩ o ũndũ wĩ moritũ maguo hihi tawe mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ moritũ marĩkũ wanagerera hĩndĩ ĩno thĩinĩ wa wĩtĩkio waku na Jesũ no ageragĩra moritũ thĩinĩ wa ũhoro wa tani rĩu na gũkorwo ndĩ na kĩremba nĩ tondũ wa gũkorwo njiarĩirwo gĩkũrino-inĩ ngarerwo nĩ aciari ngekĩraga kobia nĩ ũrona that mokari ndĩ cukuru twĩna twana tũrĩa tũngĩ
hatarĩ ka mũndũ kangĩ kena kĩremba nĩ ndĩrarutwo nĩ twana ũgakora kana kangĩ nĩ gekĩrire nĩ tũmathĩna tũmwe nĩ tũrutĩtwo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ twana nĩ twarutĩtwo ũhoro wa kwaga gũtukana na ciana iria ingĩ tũkĩrĩa gũtanganĩra irio wona irio ciakwa rĩngĩ iria ngũkuĩte cia thukuru ciatangwo nĩ ndaga kũrĩa mũthenya ũcio ngũtinda ũguo kwĩ mathĩna maingĩ mũno nĩ ndagĩthiĩ ngĩnenehaga na maũndũ ma nĩ ũkũrumwo nĩ ũkũnyũrũrio nĩ ũgũcogothwo tuone kana nĩ ũgũcokia no na rĩu ona mahinda maya tũrĩ o athuri akũrũ rĩ no ũgũkora mũndũ nĩ agũcokeria kĩũndũ na akwĩra kĩũndũ o igũrũ tũrĩ agũkũnyarara na tondũ nĩ arona wĩ mũndũ ũtangĩhota kũmũcokeria kana kũmwĩra rĩ akũrora angĩona nĩ warakara kũrĩa angona we mũndũ wa Ngai nĩ ũrakaraga akaga kuoya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ wĩna feelings ta feelings iria ciĩna mũndũ ũcio ũngĩ ona rĩngĩ nĩ ũkĩigua na thuti teno ngĩkĩrĩte haya ona mũkũrinũ no ekere thuti teno ya blue nĩ kũnyararwo ũkona atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aragũtake ta mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru wega ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩhia rĩonekana mũkũrinũ rĩ ningĩ makamuoya tarĩ mũndũ very special ti ta ikaraga gũkũ thĩ nĩ ta ikaraga igũrũ agĩrĩirwo nĩ kwĩhumba ta mũraika uguo mathĩna macio rĩ mathĩna ma kuonania atĩ mũndũ ũyũ oyagwo mũndũ peculiar other than other akairwo na agacoka agatuĩrwo cira na njĩra nene na ya ihenya nĩguo Wandaro wega wa ũkũrinũ nĩ ũrĩkũ nĩ mahari rĩu hau mauma maũru nĩ ha ũrĩ wakenerera gũtuĩka rĩu kamangĩ kĩgwete kwa mũthĩ wiki tũheire thikũ ingĩ ta igĩrĩ nĩ ũrĩa me mega twambĩrĩria ũguo ithe wa nene aroiga atĩ mũkũrinũ nĩ akoragwo mũndũ unique niĩ kũrĩa guothe ndanathiĩ kĩremba kĩanaheithia gĩtĩo mũno akorwo nĩ ta cukuru thomete mahinda maingĩ ndanjirie Egerton Primary School nĩ ũrona nĩ niĩ nyiki mũkũrinũ kũu ũguo rĩ ndĩramenywo nĩ arutwo othe ndĩramenywo nĩ arimũ othe rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ngakorwo ndĩ na advantage tondũ rĩu niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda ndarĩ aroka kuoya njenga mũkũrinũ ndarĩte mũkũrinũ ndahetwo ibuku ndionete marks cia mũkũrinũ uma hau nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ unique niĩ ndũrĩte ndĩ prefect tondũ nĩ ndĩramenywo nĩ andũ othe ndĩ primary ndarĩ head boy ndathiĩ secondary Kwerel High School ndarĩ head boy ndathiĩ college ndarĩ senior student tondũ nĩ ndĩra-identifywo na ihenya na ngacoka ngakorwo niĩ ndirĩ andũ arĩa metagwo kamũkũrinũ tondũ nĩ ngũkũpruvĩra atĩ wĩ wrong tondũ nĩ ngwĩka maũndũ mangĩ ũtangĩka nĩgetha ũmenye kĩremba njohete igũrũ wa mũtwe no ti thĩiniĩ nĩ ũndũ ũcio rĩu ũmenye nĩ ndĩreciria ta mũndũ ũrĩa ũngĩ na no hote gwĩka maũndũ mangĩ onawe ũcangae ndanathiĩ kũndũ ngenda kũhũthio tondũ ndutaga wĩra wa MC mũndũ aigua nĩ MC mũkũrinũ makoria Ngai mũkũrinũ nĩ mũndũ mũragire no rĩrĩa ndĩnyita kau kamero ũguo marĩa njia gũka makĩrogotaga business card ciakwa thiaga na igana rĩa business card ngakora nĩ ndanina tondũ makora ũrĩa megwĩciragia tiguo kũrĩ tondũ nĩ ndegete kũhũthio na niĩ nĩ ndĩrenda kũmonia mũkũrinũ nĩ mũndũ tigo no gwĩtĩkia njĩtĩkĩtie Jesũ ngoha kĩremba rĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wĩ naguo itarĩ na nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩmuona thirikari-inĩ rĩu na rĩu nĩkĩo ndĩrenda twambĩrĩrie igongona rĩrĩa mũgakorwo narĩo mũthenya wa kiumia tũkwambĩrĩria nawe mũhunjia thengiũ mũno mũthenya wa kiumia mweri 18 mweri wa 6 mwaka wa 2017 mwaka wa mwathani witũ Jesũ Kristo ithuothe kaihwa na gacũkũrũ tũgacemania kũrĩa Nyayo National Stadium na nĩ twatũ twĩngiri mĩrongo mĩingĩ ya kũrinũ he ciugo cikwarĩtio nĩ mũrũ wa ithe witũ akoiga atĩ nĩ twanyaganire nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte no rĩu Ngai nĩ arĩtie na akaria very strongly atĩ no nginya tũtuĩke ũmwe na nĩ tũkoretwo twĩna kĩama kĩu gĩtirwo kĩa Gecasa nĩgetha tũkorwo tũgĩcokanĩrĩria andũ aitũ na nĩgetha twacemania ningĩ kũrĩa Nyayo tukorwo na undu wigie kuhoera bururi riu turi ngwataniro tondu riu turi ngwataniro kio kia Ngai kiuga thiini wa thimo ni thimo inya ni kuherethu inya kana ni kuherethu kiuga ati mukanda mugothania matatu ndutwikaga naki na ihenya ndutwikaga na ihenya riu tuyoete tondu na he handu nguririkanaga hindi ria gukwaragio horo wa mukurino tiga riu ni ta ithuĩ tũĩ gĩtukorwo twĩna segments kana tũrung'ore we ũngĩtuona ũkũbara ũgũtuona tũrĩ o ũmwe rĩu ũguo mũtuonaga rĩ ũhoro ũcio nĩguo tũrenda gũtua nĩguo na nĩguo kũrĩ ti gũtua tũrenda gũtua ũguo nĩguo kũrĩ tũgacemania kũu nĩgetha tũhoere bũrũri na nĩgetha tũũthaithanĩrĩre nĩ hĩndĩ ya ithurano nĩ hĩndĩ kwĩna siasa nyingĩ nĩ hĩndĩ andũ mararia maũndũ marĩa mareciria nĩmo no ithuĩ tũgathiĩ na mwario ũmwe wa kũhoera bũrũri witũ nĩgetha Ngai eke naguo ũrĩa ekwenda ti ũrĩa ithuĩ tũkwenda
na ithuĩ tũtirĩ na mũrũgamo atĩ wa gĩsiasa mũna ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai tũhoere bũrũri ũrĩa wĩtagwo wa Kenya koguo mũthenya ũcio nĩ kũhoya mũgakorwo mũkĩhoya tugakorwo tũkĩhoya purely na rĩu tondũ nĩ kwĩragwo ona nĩ kwarĩ na ũcuki wa mĩtĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ na nĩ gwetĩkĩrĩtio mũgũkĩkorwo mũtarĩ na mũrũgamo nĩ kĩhĩtwo Sami ngwĩciria na ngotana taũkwo wega kuga tũtirĩ na mũrũgamo mũna nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtonye thĩinĩ wa Roma 13 nĩ wega gũteaga thirikari ona mũthamaki ona arĩa mathanaga ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrathana yoka thirikari ĩngĩ tũgatonya thĩinĩ wayo koguo noyo mũrendekithia ĩkorwo ĩgĩcoka kana mũtiramĩenda aca tũtirĩ partisan no wega rĩrĩ no wega gũthererio ũkanyita tũtirĩiga atĩ nĩwe gũcoka tũraiga atĩrĩrĩ wendi wa Ngai wĩkĩke ũrĩa no rĩu rĩ ona wendi wa Ngai ũgĩkĩkaga rĩ tondũ nĩ ũgathiĩ gũthurana rĩ we ũgathura ũ ndigagĩthura na ngoro yakwa rĩ ndĩna itua rĩa ngoro yakwa ũrĩa Ngai akanjiguithia no tiwega gũkĩonereria mũndũ ona mwana wake mũciara ndũkĩmuonagĩrĩria gacĩra kanitha ũngĩthiĩ na njĩra ĩyo rĩ nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna tondũ kanitha nĩ kĩonereria na kanitha ngĩtheria hau rĩ nguga atĩrĩrĩ o mũndũ ena democratic right yake ya gũthura nĩ tondũ kanitha-inĩ tũkoragwo na andũ othe na nĩkĩo kanitha ũtahetwo hinya wa kuga atĩ tũrorete mwena mũna tondũ wĩna andũ diversity koguo nĩ mũcemanio ũcio tũgakĩona atongoria a mĩena yerĩ no kũrĩ ithuĩ rĩ tũiga atĩrĩrĩ tũtĩaga thirikari ĩrĩa ĩho tondũ maandĩko ũguo nĩguo maratwĩra thĩinĩ wa Roma 13 koguo rĩu hĩndĩ ĩyo tũgakorwo na thirikari ĩrĩa ĩho ũrĩa kũrĩ rĩ ithuĩ tũthondekete gĩthomo kĩa mahoya na ithuĩ tũtithondekete gĩthomo kĩa mahoya atĩ nĩgetha andũ moke mahoe kura tũtithondekete gĩthomo kĩa mahoya atĩ nĩgetha andũ moke mahoerwo ũrĩa wonaga magĩthiĩ kũndũ kũhoerwo na nginya maitagĩrĩrio maguta ithuĩ tũthondekete gĩthomo kĩa mahoya gĩa kũhoera bũrũri na kũhoera thirikari ũguo rĩ mũnene ũrĩa ũkaigua nĩ ekwenda gũka agoka atũkore no gũtirĩ anene twĩtĩte tondũ gĩthomo ithuĩ tũtithondekete gĩkĩ mũcemanio wa ũteti tũthondekete gĩthomo kĩa mahoya to ũrĩa mũhingũraga kanitha Sunday mwathiĩ kanitha kũhoya Ngai no kũngĩgĩa mũndũ ũgũka mũigue nĩ mũkũmũhe gĩtĩo rĩ no mũmĩre ageithia andũ thutha wa gĩthomo no ithuĩ muoroto witũ ti mũcemanio wa ũteti twathondeka nĩ mahoya akorino mahunjĩrio tondũ tũtingĩhoya na tũtihunjie na tũine ona tũraigua tũhinyĩrĩirie mũno tũtirĩ tũraina ithuĩ gĩthomo gitũ gĩtanagio na rwĩmbo na tũtingĩrũgamia mũndũ wothe kũmwĩra atĩ ndũkae gũka nĩ tũrahoya mahoya ona ndakena nĩ kũigua nĩ mũrage support thirikari ĩrĩa ĩho tondũ nĩyo yamũrĩtwo nĩ Ngai ĩyo rĩu nĩyo ĩho nĩyo yathĩtwo nĩ Ngai ĩkorwo ĩho tondũ maandĩko macio maroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ thirikari ĩgĩaga kuo ĩtetĩkĩrĩtio nĩ Ngai ona kana mũthamaki na nĩ tondũ rũhiũ rũrĩa rwa njora neagwo nĩgetha aherithie mũndũ ũrĩa ũreganaga na thirikari ĩrĩkũ macio nĩ maandĩko maroiga ũguo ithuĩ thirikari no nginya tũmĩtĩe na no nginya tũmĩathĩkĩre wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩaga kũruta thirikari mahĩtia tondũ na hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũraga thirikari amũraga mũthamaki na akamũra mũnabii nĩgetha mũnabii akaragĩria thirikari kana mũthamaki akamwĩra na we Daudi gũkũ itũra-inĩ nĩ kuonekete mũndũ wĩna ũtonga mũnene mũno arathire aroya kabũri ka mũthĩni arakarĩa na hihi rĩ hihi tũgĩcokereria handũ hangĩ rĩ nĩ rĩ tũkona tũcokerio nĩwe Reverend akorino makarũgama nĩ marũgamaga kana nĩ rĩ tũkuona akorino thirikari-inĩ ndũreke ngũcokerie kĩu to nĩ ngũgĩetagĩrĩra right now twĩna andũ erĩ mararũgama ũmbunge thĩinĩ wa Runyenjes kũrĩa Embu twĩna mũndũ wĩtagwo Eric Mũcangi na nĩ arakirirwo nĩ Jubilee nĩgetha arũgame na nĩ arahoya gĩtĩ kĩa ũmbunge ũngĩũka gũkũ Nairobi kwĩna constituency ĩtagwo Mathare twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Mariamu mũtumia ona nĩ ngwenda kũmũria ũhoro wa atumia na ararũgama arĩ independent ndwathake na arenda gũtuĩka MP wa Mathare na ena following nene mũno na nĩ tũramũhoera Ngai nĩgetha amũhangĩre hau tuoka ma MCA matingĩtarĩka kũrĩa Kandara Naro twĩna ũmwe ũngĩthiĩ Gatũndũ twĩna ũngĩ ũngĩthiĩ Kĩhumbu-inĩ twĩna ũngĩ nacio thĩ nĩ gĩthomo gwitũ ndũgwete nginya Haroni wa Njangi nginya Haroni wa Njangi kũrĩa gwĩtagwo Mũiga ũthiĩ wa Mwea kũrĩa gwĩtagwo Naro ũke mũndũ gwĩtwo mũrũ wa Dani John Dan ararũgama Kĩhumbu-inĩ ũke etagwo ta mwanake wa Gatũndũ
Neingĩ na nginya neingĩ there so many koguo nĩ twĩtĩkĩtie ũguo nderero tũtigĩtie ndagĩka 10 nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha na no nyambĩrĩrie na Wandaro hihi tũkorwo ũkĩarĩria andũ nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ thayũ wĩkuo bũrũri-inĩ hĩndĩ no tũtigĩtie thikũ 50 na kĩndũ tũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano kĩnene. Okay, rĩu ũndũ ũrĩa ingĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ thayũ wa mbere umaga na thĩinĩ we mwene ũtũitwa na ngoro yaku nĩ ũkũiga thayũ na rĩu ningĩ nĩ tũrakĩhoya Jesũ mũthamaki wa thayũ atũhe thayũ na nĩ tũretĩkia Ngai no egwĩka ũguo tondũ maũndũ macio nĩmo tũhunjagia ihinda tarĩ nĩ rĩa kũhunjia tu ũhoro wa thayũ nĩgetha maũndũ maya mothe mathirarĩ gĩthurano gĩgũthira torĩa ingĩ cianathira na ithuĩ tũtigwo tũrĩ okuo tũrĩ a Kenya na bũrũri witũ gũtigwo roho ũguo nĩ tũrahunjia thayũ na njĩra nene na njoke njĩre ahonoki na andũ arĩa meroreire ati ti wega gũtuĩka no kũhoya ũkahoya na ndũgathi gũikia kura tondũ IEBC ndĩtaraga mahoya itaraga kura ũguo nĩ wega ũkahoya na ũcoke umagare ũgaikie kĩrĩa gĩgatarwo nĩ IEBC ũguo nĩgetha thayũ woneke rĩ nĩ kũhoya na gwĩtĩkĩra gũthi gũikia kura tondũ ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũninaga ngarari gũtuithania nĩ ũtuithanagia makaraũ na Bibilia kuuga gũkena nĩ arĩa ateithũrani nĩ magetagwo ariũ wa Ngai ũguo nĩgetha tũgateithũrane njamba ici igĩrĩ tũgatuĩka ariũ wa Ngai tondũ waga kũmateithũrana we ndũrĩ wa Ngai tondũ nĩ warega gũteithũrana ihinda rĩa gũtuĩka ariũ a Ngai nĩ ikinyu tũthiĩ tũgaikie kura nĩguo na hihi ũtongoria thĩinĩ wa kanitha na wa bũrũri rĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra makinya marĩkũ kũringana nawe Reverend ũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra makinya he nyamũ twetaga philosophy yarĩ ho yathondeketwo nĩ mũgathe president wa ritaire wetagwo Moi na nyamũ ĩyo ngwĩciria nĩ athomete kĩo kĩa Ngai tondũ oigĩte nĩ peace love and unity thayũ na wendo na ũrũmwe maũndũ macio me matatũ kana principles iria ithatũ rĩ tarĩu tũngĩkonio twĩ nawe na nĩ ndĩ thayũ nawe na nĩ ngwendete na nĩ ndĩrenda ũrũmwe thirikari o yothe ĩngĩ-adopt kana yoye ũhoro ũcio nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩguo ũkũmĩtongoria rĩ werora wone ũrĩa bũrũri ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega nĩgetha tweherie nginya nyamũ ĩno twĩtagwo ethnic profiling yũkonaga atĩ mũndũ rĩngĩ mũjaruo na mũgĩkũyũ akanjia kuona arĩ mũici mũndũ mũtunyani mũndũ mwĩĩ na ithuĩ tuona mũjaruo twatiga kuona mũndũ mũikia mahiga mũndũ endete ngũĩ na mbara wona mũcumarĩ ũgatiga kuona mũtoi no tũkorwo na maũndũ macio matatũ na nĩguo kĩo kĩa Ngai na ciugo icio ciario nĩ Wandaro nĩ njega mũno cia horo wĩgiĩ thayũ tondũ thayũ umagana na thĩinĩ mũndũ atherũkaga kana mũndũ ererũkaga kĩrĩa arĩte na nginya Jesũ akĩambata igũrũ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe atũtigĩire oigire atĩ naguo thayũ wĩikarage hamwe na inyuĩ na thayũ ũcio ndũngĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ andũ a gũkũ mũhuro wa riũa o tiga meneanire he Ngai na metherie ngoro ciao macinengere Ngai nĩgetha thayũ ũcio wanjie kwĩyumia ĩgũtherũka na reke tũrĩkĩrĩrie na Sami na nĩ tũgũkorwo tũkiuga kiugo kĩa mũico Sami nene ndĩrenda warĩrie mbeũ njĩthĩ nĩ maroragwo mũno na nĩo atongoria rũciũ nĩ maigĩrĩire wĩkinaĩ amwe makanyua kwanza rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩ manyuĩte njohi cia ibango makarũĩrĩrwo ĩgaitwo na no maranyua hihi ndĩrenda ũmarĩrie ingĩarĩria mũndũ mwĩthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ wa mbere torĩa twerwo thayũ umaga na thĩinĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ mbere kwamba kwĩĩtĩkia wambe ũrore thiriti ĩrĩa ũratwarana nayo nĩ thiriti ĩngĩgũte wa kerĩ ũrore kĩroto gĩaku merirĩria marĩa wĩriragĩria gũgatuĩka rĩ ũgatuĩka kĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũtuĩke tiga wewe mwene ũndũ ũcio ume na thĩinĩ waku ugerie gũteng'erania na ũndũ ũcio na nĩma ũndũ ũcio ũreka umĩte na thĩinĩ waku nĩ ũgatuĩka ta rĩu we no gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa woragio kenda gũtuĩka kĩ nĩ woigaga ngenda gũtuĩka mũtangathi na nĩ wateng'eranirie na ũhoro ũcio na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ wĩna wĩra ũcio ũraũruta ũmũthĩ ũngĩarĩria mũndũ mwĩthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ wona mũthuri wĩna riri wona mũtumia wĩna riri wona mũndũ ũikarĩte wega mũndũ ũcio aikarĩte wega nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo determination nĩ endete akorwo nĩ kawĩra karĩa kanini araruta agagatĩa akahakwĩrirĩria indo ciene na mũndũ angĩũka akwĩre atĩ tũngĩkona nona nĩ tũgũtonga na nĩ njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto regana na morutani matarĩ mega nĩgetha ũpaciu kĩroto gĩaku kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku
na nĩ ũgũtorania. Reke njambe ndĩmũthomere ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno ikoretwo igĩtũmwo na nĩngũkorwo ngĩgũthomera nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya mũcokie ciũria na iria cikĩrĩ cia kũmũhe Ngogai muhe. Ngonyo Njoroge arauga following, James Karanja arauga nĩ aratũrũmĩrĩra, Alex Wainaina nĩko ndani, Maish Yule Davis twĩ hamwe mũno na Sachir Amos nĩko ndani, Emmanuel Mugenda nĩko ndani, Zimmerman Daniel Mugai iko swali. Mujaruo no atuĩke mũkũrinũ kana akũrinũ no Agĩkũyũ na Anke Mondo mageithie mũno, Lucy King'ori mageithie akũrinũ acio, Ngai nĩ amendete. Mũiki wa Murukati Mao wa N Kamau wa Ndaro Samenene na watambua sana athuri a Kĩgongona. Mũiki wa Muruka okay nĩ ndakĩmuona no we arathiĩ na mbere. Kaindũng'ũ kai orĩire andũ a gĩthomo nĩ megũkorwo magĩcoka na hindi kĩũria rĩu no kĩu kwĩna nyingĩ mũno ciakorwo igĩthomwo. Kĩũria kĩu gĩa Ajaruo kana nĩ matuĩkaga akũrinũ. Twina Ajaruo aingĩ mũno akũrinũ na Baruya aingĩ mũno akũrinũ. No horo ũcio nĩ wa ma mũno tondũ mũthenya wa kiumia delegation ĩrĩa ĩroima Nyanza right now nĩ nyuma na thimũ na hunjia metagwo Apollos na angĩ metagwo Aodiek. Ona tuikarĩte thĩ ũguo nake ndũngĩmũkũrana na ithuĩ no waririe wĩigue to twatua gũthoma na twatua kũhoya mwĩto nĩ ũmwe na to Njaruo na Baruya nĩ andũ othe atongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩberenge. Kĩberenge nĩ a Kenya kũguo nginya Ikamba twĩnao Meru everywhere andũ othe hihi me welcome kana nĩ manyitĩtwo ũgeni. Andũ othe nĩ manyitĩtwo ũgeni. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie tũine rwĩmbo na nĩgetha tumagare rĩu bas. Jehova ndireire kanero thĩinĩ wa ngoro ya Iburahĩmu na gĩciĩtĩra mĩtwa ya matheru na ndakagarũrũka nĩatuirwo gĩtina kĩhinya na gĩtingĩenyenyeka nĩ kĩrũmu gĩakirwo na ũũgĩ igũrũ wa ihiga ĩrĩirwo kĩhiga-inĩ nĩ mũtũmwo njamakĩrwo aikũrũke meciria kahingie ciĩranĩro cia Iburahĩmu mũigwe nĩ athire na hinya Jehova akĩruta ndwere kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru magĩthengio ithe Iburahĩmu irathimo-inĩ cia ithe na mĩtwa-inĩ ya manĩtheru makegirio magaithĩkanĩro matungatagĩre thũianana nao marega gũikara